Nĩ wega mũno gĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginya Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a tũthathaũre maũndũ ma kĩũteti ũrĩa ũteti ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji ti mũgeni gũkũ no mũno ndĩkĩmũrehaga mathaa ma rũcinĩ agatũteithia gũtaũkwo kũrathiĩ atĩa na ateti maregariũra atĩa. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Gĩthĩnji ndũkĩgĩthĩke hwaĩ-inĩ. Na ndageithĩka mũno mũno na ũnjĩtĩkĩrie ngĩgeithie eroreri aku na station ĩno hũrani ya Inooro TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndĩende ngeithanie metumi ngeithanie andũ arĩa mekũrĩa Gatanga maratwĩrorera andũ arĩa mekandara Kĩgumo Maragwa Mathioya Kĩharũ na Kangema message nĩ nyingĩ reke marũgamĩrĩrwo nĩ mwecimu wa Gicobe ekũrĩa Kariara. Asante, karibu sana. Asante. Ndikana kwanyu kwĩna thĩna wa maguta nĩwona ta kũndũ kwĩna thĩna wa maguta ũgĩũka? Actually gĩũka nĩ ndĩrona mbica cia mĩhatĩkano mĩnene mũno kũrĩa Murang'a taũni betũrũ ĩrĩa ĩkoretwo atĩ no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩarwo ĩna maguta na andũ nĩ aingĩ mũno andũ a nduthi ngari actually kwambindwo gwĩtwo borithi nĩgetha mahote kũmanage raini ĩrĩa andũ ĩgũkĩte na ũingĩ mũno na tũtiũĩ kana nĩ crisis ĩrakiriĩtwo nĩgetha bei yongerereke na kana nĩma kwĩna ũnyihu wa maguta na tũngĩũria arĩa marĩ honge-inĩ icio matige tũrũgano tũingĩ maguta moneke. Nĩguo ndona kwĩna thĩna ũcio Nyandarua na Ikuru Laikipia na kũrĩa kũngĩ na andũ mena guoya atĩ maica mahota kũritũha makĩria gũkĩra ũrĩa kũrĩ. We tondũ wĩ mũthii matũũra-inĩ mũno rĩ Mwangi wa Gĩthĩnji rĩ na wita mundu mugobo tetire muturire hana atĩa kũrĩa matũũra-inĩ? Thengiũ mũno nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwĩre atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ na kĩrĩa kĩũritũhĩtie makĩria nĩ kwaga kinya ta kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ atĩ maũndũ nĩ makagĩra tondũ mũndũ angĩkorwo ira arecirĩtio mũthĩ nĩ gũkũ gwĩ kwega ũmũthĩ gũthũke gũkĩra ira rĩu nĩ akwaga kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ na thĩna ndĩrona ta kwĩna disconnect ya Wanjikũ na ateti tondu ateti mareciria thĩna wa Wanjikũ nĩ siasa no thĩna wa Wanjikũ nĩ economical nĩ thĩna wa mũhuko na naguo maita maingĩ na ngwĩciria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩa me ofici nĩ magũtũthikĩrĩria atĩ thĩna ũrĩa wĩna Wanjikũ nĩ kanyamũ mũhuko. Namba 2 kanyamũ kaga mũhuko akaremwo nĩ gũkinyanĩria mabataro make ma o mũthenya okorwo nĩ gĩa kũrĩa gĩakorwo kinya nĩ gĩkũritũha okorwo nĩ ũhoro ũcio wa gũthomithia ciana okorwo nĩ ũrigitani mathibitarĩ-inĩ na system cihana ta itarahe andũ mwĩhoko andũ makaihũrwo nĩ matũkũya na matũkũya maya nĩmo ũrona andũ makinyĩte handũ makuga kwĩna ũndũ makenda gwĩka mwaka ũyũ ũroka. The bad side of it nĩ atĩ gũkoneka kinya arĩa marĩ ofici ti ta marĩa mararia raisi atĩ matũkũya maya matiagĩirwo makinye ballot-inĩ nĩ kũbatiĩ gwĩka kaũndũ na hĩndĩ ĩrĩa andũ maga gũgwĩtĩkia kinya hĩndĩ ũramerera ũndũ mwega nĩ makorwo makĩdoubt ũndũ ũcio. That's why kinya raisi kinya ũguo wa gweta ũhoro wa maguta ona nĩ kũrakorwo na ũritũ mũno wa kũiguithia Wanjikũ atĩ international market nĩ ĩgĩte na wagagu hanini ũkarehe thĩna gũkũ. Nĩguo wauga atĩ nĩ agatua matua mwaka ũkĩte mwaka wa gĩthurano kĩnene nĩ ndaigua agĩtarwo nĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki atĩ etĩkĩre eke mathabu ma naihenya na ma ũgĩ agacokia President William Ruto athiĩ mĩaka 5 nĩgetha thutha ũcio kĩrĩma gĩcoke thingira wa iregi tondũ mũngĩthura mũndũ ũngĩ mũgĩkara makĩria ma mĩaka 10 no mũngĩigua Kindiki mataro make no mĩaka 5. Wa mbere njuge Deputy President Kindiki ndahĩtĩtie nĩ kuga ũguo tondũ of course arageria njĩra ĩrĩa angĩhota kũiguithia kĩrĩma kana na mũingĩ wa kĩrĩma akona percentage nene tondũ nĩramenya gĩturwa gĩake no kĩramererio mata nĩ andũ a ODM na kinyo no matihĩtĩtie tondũ ũgĩthi metha-inĩ wĩtagia kĩrĩa kĩnene mũno ũrona no wone nĩgetha kuma kĩu kĩnene rĩu no ũgĩũke ũikũrũkĩte thĩ. Rĩu ũngĩrora for the last 1 week or so Deputy President nĩ acenjetie ũrũrũ wa rũrĩmĩ rwake kinya ũkaigua akiuga ndakorwo na thĩna na brother wake Rigathĩ wa Gachagua no niĩ ngona nĩ wara nĩ harĩa mũndũ akinyaga akona itũra rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũiguĩtwo nĩ ũyũ rĩu ngamba gwĩtua ndirĩ na ũru nake njoke ndĩmuonie nĩ nguhĩrĩirie power which is
okay tondu niguo maniwe the deputy president no nginyitania point yo yake na haria ngwaritie haria mbere ni ati ndirona atongoria ta mare ona Wanjiku tari o haria ha mathina make macufagwo ni iti no tare Wanjiku ni atoro kahinda ka miaka ta 30 eritwo mathina make magucufwo ni katiba riu ni ta atongoria maenda kwira Wanjiku mathina maku ni maingi tondu nduri na giti wacoka thingira wa iregi mathina maku ni makanyihanyiha point ya Professor Kindiki which politically is okay no whether kana ni akohota kugucia muingi ura muingi wa kirima tugweterera tuone no ni magirwo mamenye Wanjiku kirima giticoka thingira wa iregi ni mundu uthiaga thingira wa iregi wiki na mundu athiaga gucufu adwara mena direct benefit na household yake gutirinde gwakorwo ati muguko wothe no state house ni Kamau ugakorwo state house uguo kwira kirima ni gikwiririe gucoka 2032 thingira wa iregi hotif kirima kirenda gucoka 2027 riu matigiritio kurugamia mundu na no moe mundu na makiuga tafari ya 2032 turamithi riu no ndahititie ni haria atengeretio na ni arageria kwenda kuonania ena numbers sigeikuo iria ODM mararehe nigethetetere good tatwira tiriri Joshua Mwangi wa Githegi tuna mwiroreri wa Inoro TV ODM marauga marenda power kuringana nawe ri power niki power ni maita meri uria power rataukwo ni Wanjiku no uria power rataukwo ni atongoria atongoria marataukwo power ni guikarira iti mundu etwo minister mundu etwo deputy president mundu etwo president no nake Wanjiku gutaukwo gwake kwa power ni barabara ciakwo ni kahwa kali wega macani mari wega ciana ciake ithome urigitani urute wira iyo niyo disconnect na riria wauga ODM irenda ti member wothe wa ODM ukaheo kana ugatuika kiu gikaheo ni individuals within ODM Wanjiku ni amenya gogwa githurana Wanjiku neho ngomuririkania hwaini wa umuthi ugithi 2027 ballot-ini utanathi guthura muteti na interest ciake aborore interest ciaku uthi ballot-ini gwithura wiyuria atiriri ballot-ino ndathi guikia ri nima ucio niona wira nie nani hakwa ndona ki tondu waga gwithura miaka yo 5 ukurira no aria me office mako maiganeire tondu thina wao ni uracufwo ni kamusara so Wanjiku no kinya amenye ati 2027 interest ciaku na cio uretha giti ni tofauti no Ngai atuteithirie tugie na atongoria atare tukorwo tukiona ngerekano ati ni mara ona maoya giturwa no marathi na mbere na kurutira Wanjiku wira na ratings ni ituonagia ongerora governor wa Kiambu governor Murang'a aheshimu ala mebunge mheshimiwa Ndenyoro ababuino ni magukwira ati it can be done na historically ne tuonetie ati mundu aikarira giti na ateithia Wanjiku ona agiteithagia good na ndikana Wanjiku ne aramenya ati gucenjia ndwaya na gucenjia utongoria wa bururi ni kwitukira kura kuhitukira kura anake kwanyu ni marauga niko card ni maroya no gwire ni maroya kura na mwihoko wakwa ni ati all the other targeted na IBC ni makoya nigetha kinya ukinegena ukorwo wina siraha ya gucufu thina ucio tondu ni tukahingurerwo station cia guikia kura kuma thinacara kinya thaa 11 cia hwaini ugakorwo na mathaa macio ma gucufu mathina maku through the ballot na ukorwo we justified ati kuma hwaini uria watangathwo ni ahota wina kihoto gia kumuria kiuria neguo ni ndakuikirire office ino twaiguaneire 1 2 3 no waga kuoya kura ona kungithuka ono kinegenaga no tuge ndui na morotho rite ya gukinegena tondu nduna ikia kura good muthenya Easter yo ndirari thika na ndi gutiraga kianirira ni handirari no ni handu harari na andu a mithembe tiganite na ni mararagia oteti ni ndiaragia ciacara ku no ciuria njuragia na ndironire hau turari hari na group ya andu marauga 2 term na harari na group ya andu marauga 1 term na harari na andu mataremenya Ndeto ni raririo muno cia riri mheshimiwa former president Uhuru Kenyatta macemania na mutongoria wa DCP Gachagua kuria Kirinyaga ndathikiria ndirona hena andu a Ruto hena andu a Gachagua hena andu a Uhuru na angi independent marajia kuga atiriri a Uhuru ri githiti ya Jubilee na Rigathi wa Gachagua ni a DCP atihi agakona gukarugama ona kuna gukarugama mundu wa Jubilee kuna tukarugama andu a DCP miario muthemba ucio gututigaha Mwangi wa Githegi tondu na ODM na UDA mutho naguo ni ta kwagea thogothogo cia kuzoni jitikiria mbe ngura ati
Uhuru wa Kenyatta mugathe gukorwa kioneka ta akunyitanira na andũ arĩa me mũng'ethanĩro na no tuge nĩ taranyitanĩra tondũ kĩama gĩake kĩa Jubilee deputy party leader wa kĩama gĩake nĩ presidential candidate wao mwena wa mũng'ethanĩro kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩteithia mũng'ethanĩro nĩ kũmatua complete no ũkorwo ina bus na candidate ingĩ manarũgama MCA senator governor no makwĩre ũguo no ũkorwo ina bus no haũrĩa tũrakwĩria Karũrigi muhuko unyihanyihe na muhuko wanyihanyiha mũndũ ũngĩ oke akũhĩtũkĩte thirikari advantage ya mena yo mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro nĩ muhuko tondũ muhuko wao ũkĩrĩ mũnoranoru mũgathe Uhuru wa Kenyatta kĩrĩa angĩrehe mũng'ethanĩro-inĩ nĩ hinya wa muhuko nĩ hinya wa kũmekĩrĩra ngari cione maguta makahota gũthiũrũrũka marehe imenyithia makahote kuona andũ aingĩ no tũke ũhoro wa zoning na the sad part of it ni ati twambĩire kinya zoning cia mathiko ati ũkaigua ta rĩu nĩ kwahurũkwo nĩ mũndũ fulani andũ arĩa marenda gũka gũkũ nĩ andũ a mũrengo fulani na of which igongona tarĩa mathiko rĩagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinyithania andũ othe zoning nĩ atongoria a ciama makenda kũrigicĩria territory ciao nigetha makagĩa na numbers cia kũnegotiate twagĩrĩirwo twĩũrie atĩrĩrĩ hau harazunwo rĩ interest cia mũteti ũyũ rĩ ikunyitithania atĩa na interest cia Wanjikũ ũcio tondũ twanathura andũ na kĩama kĩrĩa tũkwendaga so kĩama gĩtiana korwo kĩ icio andũ acio makaga gũtũteithia ũguo nĩ andũ nĩ mũndũ individual ũremagwo nĩ gũtũteithia ti atĩ mũndũ okana kĩama kĩrĩa kĩrendeka ndĩgĩte ngari ĩrĩa mũrenda automatically nĩ akũmũteithia ona marakara marĩa mena andũ BAT nĩ Western nĩ Nyanza nĩ Coast nĩ kũrĩa kũngĩ marakarĩte na mathurire andũ ma kĩama kĩrĩa mendaga mũndũ wĩ Nyanza athurire mũndũ wa ODM so angĩkorwo nĩ arauga gũtirĩ ũndũ ũrekwo nĩ andũ arĩa a kĩama kĩrĩa we endaga magĩte kũmũteithia so zoning yagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka zoning ya mabataro ma Kenya not zoning ya ciama but assuming ni twa zone toga Mombasa gũgũthiũ kũrĩa kũngĩ gũthiũ ta rĩgwĩte UDM akiwa Mombasa nĩ kwona ODM makauga nĩo matũire kuo woka kĩrĩma ũkerwo ũũ Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa DCP ũmũthĩ nĩ ekondũ wa bata mũno nĩ agĩa na candidate kũrĩa Narok kũrĩa kwĩna gĩthurano kũrĩa Gatheriti ng'eno nĩ aruta DCP kĩrĩma nĩ amitwara nja hau kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kuonania zoning ndĩngĩwaka tondũ ona kĩama kĩna interest na hau hangĩ tondũ rĩrĩa kwagĩa na mũndũ ũrenda kũrũgama kĩama kĩa UDA Nyĩrĩ no erwo gũkũ nĩ tũgũzunĩte nĩ kwa ODM raiti ya mũndũ ũcio kũhũranĩra gĩturwa rĩ na raiti ya kĩama kĩu kũrũgamia mũndũ rĩ nayo twamĩtigaha but nĩ ciama nyingĩ BAT nĩ aramacio marauga 2 term BAT nĩ ya 1 term mateithagia the presidential candidate tondũ bwana Kamau governor ũnjĩtĩkĩria ngwĩra atĩ tũngĩkorwo tũgĩcindana gĩtĩ kĩmwe kĩa county ĩrĩa ĩtagwo 048 tũthiĩ na gũkorwo kĩama nĩ kĩmwe tũthiĩ ũhote kũrĩ andũ akwa makwaga kumĩra gĩthurano kĩrĩa kĩnene no ũrĩa presidential candidate nĩ arabatara andũ akwa moke nĩgetha kura cigĩre no ririkana katiba nĩ twagire 50+1 so even the one vote ĩna bata mũno ũguo twagĩrwo nyũngĩ njũria tũkorwo na ngari nyingĩ ciraumĩria andũ nĩgetha harĩa ballot-inĩ ĩrĩa ya main ya mweri 18 andũ gũkorwo na turnout ya igũrũ na twanona the negative impact ya kĩama kĩmwe kana ithurano gũthirĩra nomination tarĩu ũngĩrora mbere kũrĩa kũrarĩ na by election ũngĩrora turnout tũkĩrĩkia turnout ĩrarĩ igũrũ mũno ũkĩringithania na by election iria ingĩ tondũ kwarĩ na mĩrengo ĩrĩ strong iretwara ballot-inĩ korwo andũ acio nĩ maranengeragwo ballot ya president even the presidential ballot turnout ĩrarĩ igũrũ no kũrĩa kĩama kĩra nomination iranina kĩama iranina gĩthurano turnout nĩ cokaga thĩ good kwanyu kĩharũ rĩ kune kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro njigua kĩaria cia economy mwe 1 term kana 2 term kana mũroiga atĩa ithuĩ na nĩkĩo Mheshimiwa Ndindi Nyoro akoretwo akĩaria ũhoro wa economy ũhoro wa 1 term na 2 term nĩ kuma harĩa thĩ mũndũ okorwo MCA ndaragũteithia ona kairwo kware 1 term okorwo MP ndaragũteithia airwo kware 1 term senator kwa ndaragũteithia nĩ 1 term handũ hothe nĩ kũmaka paper by paper na ukirora Kenya ũhoro wa maguta nĩ akoretwo akĩwaria na akauga thirikari ĩno twĩnayo nĩ terenda nĩ kamũthako ĩrathaka so nĩ ũngĩnjũria kĩharũ no to ũrĩa Kenya
aingĩ marauga na ikaria kirima ati going forward maundu mangiaga gucenjia ni gwakona gucenjia kwa andu aingĩ muno mari ituro-inĩ cia wathani. Asante thengio muno Joshua Mwangi wa Githĩnji gwĩtaga rĩrĩ mũndũ mũgobo teti no ndĩgwĩta kaingĩ nĩgetha tũgatũteithia gũtaũkwo maũndũ maya. Asante sana reke tũkinyie hau nĩgetha tabarĩra ya wathi iria kuna Sam Njuguna nĩwe racoka. Tuma na Liz Wangari nĩwe ũcio ũrona akĩaria na njĩra ya moko na pole sana Reverend Esrom Kamau kuma kũrĩa Gatanga nĩ gũtigwo nĩ your mom Margaret Njeri wa Kamau arohurũka thayũ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe tũrokanĩre rũcinĩ tene tondũ titagũkũ kumagwo. Asante.